Negatha muno we mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni muthinyi wa umuthi hari hothe ukiri thiini wa tabarira ya gitugi kia muturire riakwa ni wakarwa wanyu na no wega ngikuririkania ati haha tukoragwo turongoreirie gukorwo tugiaka miciitu na ni gukira maundu maingi muno makoretwo makihanika thiini wa micii na muthinyi wa umuthi tabarira ya gitugi kia muturire ni gukorwo kioya mwerekera ungi wa kando hanini nigetha tutigira ati miciitu ni yarugama ni tondu wa ki muthinyi wa umuthi ndina ndagitari na tondu na kihani gumuhe kanya gaka akugeithie nigetho menyetagwo atia na rutagira ko na thutha ucio gikwira mare tukuhaririirie ndagitari githie mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngatho cia mwanya kahinda kega twina ko muthenya wa umuthi nigetha twaririe maundu megie family turutugaga maundu mothe matingigacira family stagacirite njitagwo ndagitari ngecurire ndashu niguo andu ingi manjui na ndutana clinic cia Better Health tukwa ndwetagwo Kayole Masimba kuniko turigitagira andu na tugatigira micii itu ni rugamite na twina kahinda kega muthenya wa umuthi ndio tukwareria maundu maingi muno tuhutie micii mingi na tuthondeke maundu maingi muno mangi andu makuite ngoro nigetha tigire family citu ciothe ciarugama. Yes. Thank you muno ndagitari. Muthenya wa umuthi ndagutaha tondu ni njitaga tarani, ni njitaga hujia. Tukigeria kurora micii irugamaga niki. No ni hari maundu tuhingagira maitho ona kana tugetu tutiui. Ndagire kuga atia ni kuretwo na mirimu mingi muno ya ciiga cia uciari cia mutumia cia muthuri na hau niho ndenda turongorerie muthenya wa umuthi. Gitumi ni maundu macio ni makoretwo magituma micii ikoro itakurugama wega ni tondu wa ki hende mundu akorwo ena murimu wa kiga gia uciari ndigite uguo maita maingi kindu gia mbere mundu iciragia ni ati mwendo wake ni arauma nja no nyende tutaririe atiriri guthiaga atia iyo ni njira njega muno ya kurora maundu maya tondu maundu ma family maingi mariganaga na expectations o mundu hari uria atanyaga mundu ucio ungi ahingie uyu ungi nake kaundu karia okay expectation igikinya handu yoneke tayaga gukinyanira kuringana na wendo wa mundu umwe ni akinya handu ikare thina na ngurutano cia mucii kaingi ona ti maundu ma kiroho na ti maundu maingi muno matuma micii thuke ni maundu ma ugima wa mwiri taru hinda turarora uhoro wa ugima wa mwiri turarora uhoro wa nginya meciria tukara uhoro wa gukorwo handu haragutura mundu ucio ndara understand ni akinya handu mundu akaga ciana muthuru wake akaga ku understand ogu akora mecii mingi kire kiatuma ithuke ni gukorwo ati he mundu murwaru no ndari awoya ati tari murimu atua tari thina wake atua tari kakawathe mundu ena ko no wega mutukire othe tumenya atiriri ni mathina mariku maya mangituma mutumia kana muthuri age ku understand mundu ucio ungi maikaranagia nake na makagia thira na ngurutano nyingi thiini wa mucii hinde wagweta uhoro wa mirimu iria igiaga njane tumitaga njane kiu ni kiega hinde iria kuria njane kuagia wathe kana kuagia thina na muno mathina ta maya ma infections cia STIs UTIs na igicitagwo candidiasis iyo ciothe ni infection iria cigiaga muthuri na cikagia mutumia no ni wega mundu amenye ati to nginya mutumia waku agie infections tondu ni athiete kameci kana nja hau ni horu ngwenda tuke tume turore atiriri niki kirehaga infection ici thiini wa nja nene tondu meciria mandu ingi meciragia mundu wako ni arauma nja mundu wako ni athite na kuria nja na hindi ciothe kwanagia gwiciraniria gutikoragwo kihiko kurugama niki kirehaga hihi infections ni kuri icio ndauga citagwo STIs kana STDs iyo ni mirimu ya kugwatanio kuonana kimwiri nwanyita icio ni cietagwo STIs sexually transmitted infections no hena iria igatwaririe umuthi uyu iria cituma micii ithuke muno cietagwo candidiasis na ingi cietagwo urinary tract infections icio gutire mundu uthiete nja kihiko gutire mundu ukoretwo agithie na njira itegwete no ugakora mundu ucio ni arahota kurea infection mucii na agakorwo nginya no agwatie nginya mwana thiini wa mucii ucio ira twari horo wa candidiasis ni fungal infection iriagwo ni fungal etagwo Candida albicans na tuwaga yeast iko muthemba wa yeast ikuraga handu hothe hata ena direct sunlight na handu hothe hena moisture handu hothe hena mai uguo ona ungioya kindu wikie fridge ta mugate wa bofuru ukiruta thua mathaa mana uko wajitie kumera tunya mutuwa na yeast icio cietagwo fungi ungioya nguo yaku ya thiini wi mutumia uthi umihure umianike bafu ucoke wigire tauro iguru ikinina mathaa mana yeast ciako yabetie kumera ungicoka we muthuri kana we muthuri andu mathuri ingi methamba maharukia thogithi matiko mehurite ndwara gatagati-ini ka maguru yeast kana fungi cikwanjiria kumera kuo ugakora mutumia ucio aiko gwere anikire haria bafu yagira tauro ya mera yeast ile athi amiharukia fungi ile cigire njane kana njira yake yo ciari
na anjirie kuigua mwithwa aiguaga ni araruta giko kana discharge ya white she wona tare iria imata akaigua ena kamwithwa tu agethecereria kamwithwa gatathiraga kamwithwa kega kena nginya muri ukaigua ni aigua wega githwa no ne gacoka nginya agethwe nginya athukie ngothi yake mundu ucio no athi na mbere na infection icio kahinda karaya cigithira cigicokaga na haria ringi mahitagiria no thi over the counter kana haria chemist ni mundu agathia kira dagitari atiriri hena kaundu ndiraigua ni gutari na infection agathia kaheo antibiotics na akaheo igi akero insert na thini athi eko guo na ndanamenya thina wake ni uri kuri ne gakita ito misdiagnosis mundu ucio ni anjiria thina wake kutwara kirathi kiu kingi ugakuririra wakora ni aga infection starathira na ihenya nyingi mundu ucio angithi na mbere atumia tauru nyumba yo kanyamga gwithamba no kwa atumira chiro atumiro ire na mena muthura kana ciana ciake no ukore candidiasis kana fungi ici ciathi cia kuba ciathi ya mutumia muthuri nake acigie kumani na hau nginya mwana uri we mucio agie infection cia candidiasis wakoraga ati kana kanini ka miaka 3 miaka 4 muno gutwatu iritu ni karakwira mam gesusu ndaigwa gwigithwa waikaraga ukaigwa nake muiritu wa wira ni abia gwa na ni ri nigwa na nyina ore uhero uthai tondu na ndira guthi bitari tondu ndaigwa mwithwa nake muthuri uri aringi aigua mutumia wake gathi na karia nako na naigwa rugu family yake ni anyitane othe majagiria kwaji gwiciraniria ati tokorwo muthuru wakwa infection ici ndinacio andeheire na atwaria muiritu wa wira hau ha mwanari yukana na njira riku na njira kuthira kioro kimwe na njira riku hau nigetha kinye he mwana na muiritu wa wira ri motumira basin imwe na basin ile muno mutumagira detergent jaga cia guthambia ni ukora infection ici gukorwo cithini wa kioro kiria na mundu athie kioro wakora mai no maroge na nyinge magie infection njira yake yo ciari nake mwana no atumire tauru imwe ngira mamu wao no matumire kirai kimwe na mamu wao no makorwo mikaria maika muci ni marakinya handu makahutania muno handu hangikinya handu infection cigie mu no tugire infection toginya cigie ati kuria jane kana njira yo ciari ni cigie nginya mundu njegeke ni cigie mundu nginya thi wa nyondo handu hothe hena folds handu hothe hagithigina na kyokora nginya tona tunini ka miaka 2 kana ka nginya meri ni kagia nginya gukokora ni karuta parcels uko thini wa ngingo wakora ukwataga tugundo gatagata ga ciero wakora mage mathina macio muno tondu kundu ku kwina moisture na kiona makeo powder to powder ni ngira kugucagucia ki mai macio akagatuma kwe dry hida infection ciagia thini wa muciiri dalili nyingi muno mutumia angimenya na no wega mundu amenyete infection cia STI na cia STDs si dalili cikuhandeirie muno ni ukora mundu ucio STI cia mbere dalili ya mbere ni kuruta giko njira yo ciari no wega tumenye STI erutaga giko ya creamish brownish greenish discharge nayo njira yo ciari ekiria kiumaga kina rangi uhuana wa yellow kiki na rangi huona wa brown tari thakame na kiki huona uthiete to gutuika yellow greenish kumani na hau na mundu ina candidiasis kana fungal infection eruta makoburu ma white mahuana ta iria imata icio nicio east na mundu akamenya utiganu wa discharge icio nyingi mundu wothe wina candidiasis niwe kana infection kana fungal nicio cikamwithwa o takaria mundu iguaga ena kuguru nicio tuma mundu ethwe no nacio ici ingi cia STIs mundu iguarwo ndia marathie ria ndacio kana ndia marathie gukarania mutumia wakaigua mutumia na igua ruo uginake ni akorwo hindi ni ara bleed ugineaga ironda kuria jana ni agia nyegerera icio nacio nicio dalili nyingi cia mundu ina STIs daktari tukiaria horo igie mirimu eno ri ndiraigua maita maingi torarongoreria muhiriga wa Sara muhiriga wa Ibrahim ni makoragwo na signs icio kana o ni ate guthiaga ni kiuria kiega muno tondu wakora mutumia arahurwo o muthenya muthuri tondu last year ni athondekithitio infections icio cikaranga agicoka magithina bena muthuru wake mathie ria ndacio infections koma he mutumia cigathie he muthuri nake muthuri otagu agatwaria mutumia no menye hingo ciothe onako muthuri ndari na dalili tondu athuri tuga yo ethira yao ni ndaihu muno uguo infections cigikaingira age dalili ni cikara kahinda kanene unlike atumia aria maigua dalili kahinda kanini uguo niguo ukora atiriri mutumia ni ari rigitagwo kaingi infections ukira muthuri no muthuri tikuga ti murwaru muthuri ni arota kuruta infections legio ko ni akire mpango wa kado kana thia kameshikana naja acoka mucii no akora infection icio ringi na we ndari aigua dalili
Oguo tuge athuri uko utai na ndari na mutumia waku ni araigua ena thina wa infections tikuga we nduri murwaru wina infection yo nawe no ni haria utari uragia ndariri athuri mamenyaga cia kuririra muno niho mamenya mena thina hinde maji kuigua thiini wa testicle cina ruo maji kuigua nda yake ni ratura mugongo ni ratura aigua mandasho ni mathire thi na maundu macio mothe uguo undu uria mwega hingo ciothe muthuri na mutumia umwe wanyu akaigua ena ndariri cia infection o ciothe ni wega muno muthie muone ndagitari muri o inyueri nigetha murigitwo o inyueri tondu umwe wanyu arigitwo ni kuga gutire undu mweka kaba mutangethire in the first place tondu infection shika cicokagira nati awa ndaigua mutumia na muthuri makirana tuthondeketwo infection for the last 10 years ni matie magia solution ya gutura no thina ukoragwo we ati matire magia the correct diagnosis na matie magia treatment ira ginyaniro na ira ginyaniro tugaga ni mutigire muthuri onokora ndai na ndariri mutumia akiranywa dawa makanywa mariere na mabe ma abstain kwa hinda kana makwa advice wenda ndagitari kuringana na stage ya thina wao tondu mirimu ino mingi ndio iracoka kurehe mathina ma uciari gukorwo mutumia ndaragia ciana muthuri na yakora rege mathira ma marasho mathire thi na mauta macio mothe haya tugicokeria tugukorwo tukirora hau ha gukorwo mukirwa mabe muikare hanini na no twende kumenyekana hi njira ya gutumira mibira no ikorwo ikigiriria hi mundu gukorwo akimana na mirimu teyo na ni wona twacokeria maundu macio nimo tugukorwo tukimenya kwa ihinda rĩrĩ twambe twikiriu hanini ukorwo ina kiurio giothe namba yakwa ya ndumiriri ni kibugu 721 iyo ni SMS namba yakwa na muthenya wa umuthi thiini wa gichugi kia muturire aturongorerie gukorwo tukimenya atiriri mirimu ino yokaga na infection ni tumaga mici itu ikoro itekurugama na hihi ri tungihota kwigiriria atia turacokereria tugathi haraya.